Munini wa mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto no athiĩte na mbere gũtuĩkania kaunti itiganĩte kwĩmathĩra ngumo ya kiuteti o ũndũ ũmwe na kwĩyarĩra mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, Ruto na atongoria angĩ a mohwo wa Tanga makoretwo mambĩte hema thĩinĩ wa kaunti ya Embu kũrĩa ũmũthĩ ndeto ĩgiĩ ũteti makanitha-inĩ ũndũ ũmwe na mbeca iria ihũthagwo nĩ ateti hĩndĩ ya magongona ma gucangithia mbeca ĩyumĩririe na njĩra nene. Mtu akishapata mamlaka kuu nyingi, akaheshimika, akaitwa bwana mkubwa, akaitwa excellency, akaitwa baba, sasa hapo ndio inaleta matatizo. Anachanganyikiwa, anafikiria kwamba anaweza kusahihisha neno la Mungu. Haiwezekani. Hakuna mtu atatuambia tusitoe pesa kwa kanisa. Andu acio murego makiuga tutikabire mbia kanithari, murendo muyurie ni andu a muthemba uriku. Atongoria ya makĩhĩta kwaga kũinainio nĩ mũndũ wothe ona kana mawatho marĩa megũkorwo makĩgathĩkwo nĩguo gwĩkĩra gĩthimi kĩa mbeca iria ateti mangĩruta makanitha-inĩ kũrĩa mĩario yao ĩkĩrirwo hinya makĩria nĩ atongoria kanitha wa gatoreki kaunti-inĩ ĩno. Sisi tunaambiwa na ni Wakristo tunafanya makosa kuja kanisani. Tunatakiwa tuende wapi siku ya Jumapili? Nyuki anafanya kazi. Inji anasema nyuki anatangata. Deputy President rea kutangatanga, hakuna shinda. Dereti ya ateti kũhũtha makanitha-inĩ koretwo ĩgĩthegea rĩu kwa ihinda na kuona korona mendekithia kuma kũrĩ aruna hakuhĩ Raila Odinga makĩenda gũthondekwo watho ũrĩa gwĩkĩra gĩthimi kĩa mbeca iria ateti mangĩruta makanitha-inĩ. Ndeto-inĩ ĩgiĩ ũteti wa mwaka wa 2022 tondu nĩ twĩkũrũkagia raini tukamenya uria gugekara rucio ti wega ni mwire na mbere iraria ino ni irabaria kiuthi na bau turona murata agitunyitirira ucio nike murata uria tukanyitirira vinda ria katia nitwetekaniria bau. Naguo mwahu wa timu wa Njiko matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria muma kaunti-inĩ ya Meru ndeto ĩgiĩ referendum ĩkĩigĩrĩrwo igũrũ gũkũ kĩũria gĩa kana nĩ BBI kana nĩ punguza mizigo gĩkĩyumĩria na njĩra nene. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgũtiga kũria mbunge citũ cia kaunti ciambe cigũithie nyamũ ĩno nĩgetha tũhote gũcira twĩ hamwe, na ndĩna gĩkeno nĩ kuona kaunti cigana ona nĩ cireketie kũgũithia mbirũ ĩyo.